Njokanĩrio ya mĩario kaunti-inĩ ya Nyandarua yumirĩte thutha wa Gavana Francis Kimemia kuorota Spika Ndegwa Wahome akiuga atĩ Spika aracambia thirikari yake rĩrĩa aroiga atĩ gũtirĩ wĩra erutĩte, no nake Spika agĩcokia mĩguĩ ĩno amenereirie Gavana nĩ kĩrĩa aroiga atĩ nĩ gũtambia ndeto cia maheni na kũruta ciĩranĩro citakinyanagĩra. No kĩrĩa mũno ndakongerwa nakĩo nĩ rũgano rũkoretwo rũgĩtwarithio nĩ Spika wa Assembly ĩno Ndegwa Wahome kuga atĩ gũtirĩ wĩra tũrutĩte, MC ndarĩ wĩra arutĩte. Na ndakwĩra Nyandarua kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ nĩ kumania ũkoragwo kĩbangwo. Na hĩndĩ ĩyo ndaugire DPP ndio nĩ kĩagĩrĩirwo tondũ Nyandarua is a crime scene. MCA arĩa manyitaga mbaru Gavana moigĩte atĩ matigwĩtĩkĩra Spika ahũthĩre gĩturwa gĩake kwagagia thirikari ya Kimemia, makĩmwĩkũĩra arethondekera njĩra ya gũkahũranĩra gĩturwa kĩu mwaka-inĩ wa 2022 na njĩra ya gũthũkĩria arĩa makang'ethanĩra nake rĩtwa. Nĩ tũra request Mheshimiwa Spika areke bunge irute wĩra wayo wa oversight, na areke Mheshimiwa Kimemia arute wĩra wake wa implementation, nake a stick to this lane ya Quran bunge ũrĩa yagĩrĩire gũthiĩ na mbere. Kũngĩrema ũguo rĩ, gũkĩrĩ ona parameters kana njĩra iria tũngĩkĩhũthĩra gũtigĩrĩra maũndũ maitũ nĩ makĩiguo, tondũ tũĩ Spika agĩrĩirwo gũkorwo agĩtũ-serve no ti gũ-serve politics. Tũramũhoya mwĩtĩkĩre rĩu mũrũgame na thirikari ĩrĩa ĩkuo thaa ici ĩrĩa mwacagũrire support nginya na mahoya nĩgetha tuge ithuo na mbara icio cioka na kũu tũtigũcambĩrio kaunti itũ. Mũndũ ongo nĩ arenda gĩtĩ ona arĩa othe marenda nĩ meterere nginya rĩrĩa campaign igatangathwo, no andũ matikahake ndoro kaunti itũ gũkũ ona mĩcambie no yao. Matongoretio nĩ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Nyandarua Edinald Kĩng'ori, mũrũgamĩrĩri wa wondi ya Chamata Peter Gĩtaũ na mũrunawe wa Kaibaga Gabriel Gathure marenda Spika arute wĩra ũrĩa ũrĩ wake na atĩe honge iria ingĩ cia thirikari ya kaunti. Spika wa mbunge ya Nyandarua na tirĩ mwaka na merĩ ndanamwĩra arute wĩra ũrĩa wĩ wake wa Spika, atige kũruta wĩra wa MCA tondũ wĩra wa oversight ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrutwo nĩ MCA, atige kũruta wĩra wa implementation tondũ wĩra wa implementation nĩ wĩra wa Gavana na ma ministers make. We mwene arute wĩra wake, na wĩra wake nĩ preside over the assembly na gũkorwo akĩrũmbũiya na maũndũ marĩa me thĩinĩ wa mbunge ya Nyandarua. Atarĩ mwena ona ũmwe arapenderea. Hena mahitia marĩkũ atĩ thĩinĩ wa Nyandarua tũtirĩ mwanake ona ũmwe wĩna degree ũngĩtuĩka clerk atĩ substantive clerk, onacio acting capacity still marĩ na qualification iria ciagĩrĩire. Tũrauga clerk andĩkwo na ndĩkwo substantive na tũhanĩte thikũ iria ciagĩrĩire gũkorwo kĩandĩkwo, angĩkorwo nĩ kũnina in the next 2 months atandĩkĩtwo tũkuoya ikinya ithuĩ ta mbunge. Atongoria aya nĩ matarĩirie imwe cia tabarĩra iria ikinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ĩno ĩgĩtongorio nĩ Gavana Francis Kimemia, noguo marabatithia riboti cia Spika cia atĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo Nyandarua ta mũhuhu ũtarĩ na mwerekera, noguo ũbatiĩ gũteanĩrio. Ithuĩ twanengerirwo kaunti ndarũkangu, kaunti ĩtarĩ na development ĩkĩtwo, na within the last 3 years no tũhote kuga atĩ o mũndũ haha at his capacity ward-inĩ yake na arĩa matarĩ haha no mahote kuga atĩ wĩra nĩ mũrute to some extent, na ũmane atĩ mũndũ wĩ thirikari-inĩ gũthiĩ gũcambia thirikari ĩrĩa arutaga wĩra ti ũndũ tũngĩkenerera, na ithuĩ ta mbunge nĩ tũrakarĩte mũno. Mũthenya wa Aramithi, Gavana Kimemia akĩheana ndũmĩrĩri yake mbunge-inĩ nĩ amenereirie Spika Wahome akiuga atĩ akoretwo akĩmũcambia kĩng'ang'a-inĩ hatarĩ gĩtũmi kĩiganu ithenya-inĩ rĩa kunanĩra njũng'wa na gũcirĩrĩra maũndũ marĩa megũteithĩrĩria gũkũria Nyandarua. Nĩ basi makoretwo makĩnegena mũno all discrimination mahinyĩrĩrio, amwe nĩ maheo mathabarĩ, amwe matiraheo, na rĩu kĩrĩro kĩu ona nĩ anake na airĩtu akwa githĩ mũkũrũ kumakĩra othe nĩ tuge nĩ andũ akwa, no ndingĩenda na ngĩenda maike maũndũ macio me thĩinĩ, gũtirĩ MCA mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ. Niĩ kũrĩa andũ a Nyandarua gũtirĩ mbura yuraga na ndĩkĩe, no tukũrĩa wĩna nduma nene mũno ta ũrĩa twĩnaguo Nyandarua ũkaga o hĩndĩ ya kwĩ hakuhĩ gũkĩa gwitũ nĩ gũgũka. Mbunge Nyandarua ũndũ ũrĩa mũtongoragia wĩra wake rĩu nĩ mbara, wĩra wake nĩ gũcambia thirikari, gũcambia Kimemia, mũthuri mũhoreri, mũthuri ũtarĩ mbara, na korwo nĩ mũthuri ũcio nĩ mũthuri wa mbara. Mheshimiwa Spika ndaici ndangĩrĩ Spika tũngĩna mũingata. Ngucanio ici ciahĩrĩria arũgamĩrĩri a wondi mbunge-inĩ ya Nyandarua maroiga atĩ aikari a kaunti ĩno megũkorwo materwo thĩ mĩaka 5 nĩ ũteti ũtarĩ na umithio. Ngĩribotera Inooro TV.
njĩtagwo Waweru wa Nyambura.